Thutha wa Kenya gwĩciria atĩ kĩhiko gĩa Karangũ Mũraya na mũtumia wake wa mbere Theresa Mamake Mũraya nĩ kĩarĩ na kũrũgama ũũ wega, ndeto cia magigi nĩ irĩkĩtie kumbũranio nĩ Theresa gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũtiga Akenya megegeire. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ Hot News TV, ririkana atĩ mĩeri mĩnini mĩthiru nĩ kwagĩire na njatũkano gatagatĩ ga Theresa na Karangũ Mũraya, kũrĩa Theresa Mamake Mũraya ehereire kĩhiko gĩake mweri wa February hĩndĩ ya Valentine na agĩkorwo akĩhonokio nĩ Esĩ Wawiri. Thutha wa Esĩ Wawiri kumbũrania atĩ Theresa athiaga kwĩruta muoyo, thutha wake kũhithũria atĩ nĩ agithĩtio thayũ nĩ Karangũ Mũraya thutha wa Karangũ kũhikia mũtumia wa kerĩ arĩwe nĩwe Carol Kim. Maya makĩhanĩkaga, Theresa ndatigĩire hau na kũrĩa athire na mbere na kũ expose Karangũ Mũraya na Carol Kim na kuuga atĩ nĩ magĩkoretwo makĩmũruma na kũmũgereria maũndũ-inĩ maritũ mũno, mamwe mamo arĩ ta kwaga kũrekwo acerere ciana ciake cukuru, nao makĩhithũria ũrĩa Carol Kim amũrumaga atĩ ona gwĩthamba Theresa we ndoĩ. However, rĩu Akenya nĩ makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wa Karangũ oro ũndũ ũmwe na atumia aya a kerĩ, kuona maũndũ mathiĩte na mbere makĩnyitanaga na gũthegea ta mwaki wa nyeki gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Oho aciari a Theresa nĩ makorirwo makĩanĩkwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũndũ ũrĩa watũmire Theresa arakare mũno makĩria. Ica ikuhĩ, post cia Theresa nĩ itũmĩte ekore haceke mũno, thutha wake kũigĩrĩrwo atĩ ararĩ na ihu rĩa mũndũ ũrĩa ũmwakaga makeup kana makeup artist wake, gũkĩrĩkana atĩ nĩ erĩgĩte kũrĩruta hĩndĩ ĩrĩa erĩgĩte gũkoma thibitarĩ. No harĩ ũhoro ũhiũhĩire nĩ thutha wa ndeto kumbũka atĩ Karangũ Mũraya nĩwe warehanire kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩgetha Theresa akorwo akĩanĩkwo na gũthũkĩrio rĩtwa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. And after that, Theresa nĩonekete atekũgũagũa, kuona no athiĩte na mbere na mawĩra make hamwe na kũ maintain brands ciake iria arutithanagia nacio wĩra. Mwena-inĩ wake Theresa rĩu nĩ eyumĩrĩtie na kũrĩkia kwaria cararũkũ, ndeto ĩronekana tarĩ Karangũ Mũraya werekeirio, kũrĩa apostĩte mbica kũgerera page-inĩ yake ya Facebook ngĩmũ quote ũrĩa andĩkĩte, mpaka siku hizi najitamani aki, athekete na kuuga ĩkorwo ndwokire Ngai. Nĩ mbica thaka mũno, kuona mbere-inĩ Theresa nĩ mũndũ ũronekete ta akinyĩte mũico, na rĩu Ngai nĩ amũhumbĩte riri ũngĩ mwerũ. Oho nĩ aumagarĩtie post ĩno na post ĩngĩ ngĩmũ quote ũrĩa andĩkĩte, sahi mabega iko sawa, kana toguo rĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte eng'aũrĩre mũno na emoji cia gũtheka. Nĩ mbica kana post ĩkenetie ma fans mũno, aingĩ magĩteng'era ihenya rĩa kamũtĩ thĩinĩ wa comment section na kũruta mawoni mao, na matongoretio nĩ Theresa Mamake Mũraya mwenyewe. These are some of the comments. Atĩ ciande ciakwa cirahanaga hanga cia gũcuria nguo. Nilikuwa nimesikia ilikuwa imeinama but sikuona. Wainamagia ciande nĩkĩ tata? Theresa responding back kũrĩ Dama, gũkua tharamani, atĩ nĩ wife material, akĩng'aũrĩra na mĩtheko. Juzi wameniambia acha kukaza ciande kama Theresa kitambo. Sahi uko poa kabisa. Theresa akĩrespond kũrĩ fan ũyũ eng'aũrĩire na mĩtheko. Ndakwĩra nĩ ciatigire gwĩkwo njata cia ngũkũ njũrĩre. Theresa responding akenete mũno, tumia. Nilikwambia mimi kama big sister, you get a model body. Have you seen your legs girl? Nĩ kũrĩ na mũrũmĩrĩri ũngĩ wa Theresa ũhithũrĩtie maũndũ matiga Akenya na kĩeha, ngĩmũ quote ũrĩa andĩkĩte, nĩ kũrĩ Ngai okorwo ũyũ nĩ Njeri wĩ Facebook na thimũ ya hinya. Ũyũ arĩ athire biũ, na kaĩ Ngai wĩ mwega maĩ. Theresa Mamake Mũraya, kena Njeri witũ. Theresa responding back kũrĩ fan ũyũ, Shiro Ngai agũtũrie mũno. Ũlinibaiyaga Kafon 2023, ngĩrwo gũtirĩ kũingĩra FB gũkũ, ngĩtunywo. So you knew, Theresa responding, yes but sikuwa na otherwise. We, karibu ishikane na mgongo. Theresa responding back akenete mũno. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe, kũ-like, gũ-share ũndũ ũmwe na gũ-comment, nĩguo ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka gũkũ bũrũri-inĩ, marĩ mahiũ matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamũnyamagaga. Stay tuned for more updates.